Maria tukuhaririirie Inoro hwaine. I feel as a party, we may be leaving some of our members behind. We must create space for these people instead of only calling them when we want them to shout. Like other people are saying, that ODM is bought. Is bought by who? At my age, can somebody buy me? Will you buy me with how much? ODM gukindira Oburu ta mutongoria wa kiama. Oburu, tafuta SG wako. Mimi siwezi kuwa SG wa Oburu. I will not be the SG of mediocrity. After Baba Raila Amolo Odinga, you characters don't deserve it. Mwaho wa Sifuna kuga gutire hede magenyitana na President Ruto. Twina ripoti ya mwanya ya uria Raila aterefaga kiama kia ODM kuringana na muthiriti wake Paul Mwangi. Na ndio nakwambia rais, hii kelele yetu Kiambu ni hali ya kazi ikiendelea, na wakiendelea na matusi, mimi nitawanyorosha mbaya sana. Oh my goodness, nitawazamisha mbaya sana. Na mubunge wa Kikuyu Kimani Ichung'wa kugererio icera-ini ria President Ruto Thika na Juja. Ne the emweshia hwaine wa muthenya wa gatano tariki 27 na ningi ukiririkana ni mweri wa gatatu Jumaa ya muthia ya mweri uyu wa gatatu ngehoka ati ni watindia thayo tuoka nigetha tukumenyithie maria andikitwo mohoro matinda makimatha muthenya wa umuthi urugari wa kiuteti ukioya muthenya hakuhe uri wothe nie njitagwo Gishimo Joseph ukora tugiteithania wega na Stanley Kinyanjui niwe mwathiriri na njira ya ciiko itikira gutwarana hamwe na ithwe thiini wa ikerekariri. Tukebeleria ni ati ajumbe a kiama kia ODM nimakindirite kanju njeru na iri gukorwo riu utongoria-ini na gutwarithia na mbere kiama giki na mbere na kuria Oburu Oginga akindiritwo ta mutongoria wa kiama giki kia ODM. Kanju ino yugite ati iri na muoroto wa kugacirithia kiama giki na makiria aningi ni magakorwo thirikari-ini na iri kombwo mwaka ukite. Ikuwa Wamboshi atinda thiini wa kigomano giki na hariria riboti ino. Muthenya wa gatano ajumbe a kiama kia ODM mekinyitie kiharo-ini kia Jamhuri aingi mekirite marangi ma kiama gia Icung'wa. Uyu uri mucemanio wa mbere wa ajumbe aya kuma riria mutongoria wa kiama giki Raila Amolo Odinga akuire. Na mucemanio-ini uyu mwatuka wa kiama giki weyumirio na makiria kuona atongoria amwe matinekinya na handu ha uguo matabanitie mucemanio ungi. Ajumbe aya ni makindirite Oburu Odinga uria ukoretwo ari mutongoria wa kiama giki kwa ihinda ta mutongoria wa kiama giki. ODM is in power and we are not ashamed to say we want power and we are going to remain in power. Hamwe na angi aria makindiritwo ni muikariri giti wa kiama giki Gladys Wanga na nini ya mutongoria wa kiama. Gukiri uguo giturwa kia munini wa muikariri giti wa kiama giki na uria ni seneta wa Vihiga Godfrey Atoti gigitigwo na ithenya thutha wa memba kwaga kuhitukia ritwa riake kurumirira murugamo wake wa kiuteti. The senator of Vihiga, Godfrey Atoti, was brought here by the National Governing Council to become a deputy party leader. But we cannot find here a proposer and a seconder. We are going to drop him as a deputy party leader. No na kurio uguo giturwa kia mwandiki munene wa kiama kiria giikarirwo ni Edin Sifuna uria utongoragia mwaho ungi wa kiama gitina ihurio. Ile mtu anasimama mbele yetu tutakata na yeye kona. Ile kama ni manuari tutapiga manuari na twende. Ona gutuika akoretwo akioneka kunyitanira na aria matenekinyia mucemanio-ini uyu mwari wa mutigairi Raila Odinga niwe Winnie Odinga
uria wikinyitie mucemanio-ini uyu akiruta ritana kuri atongoria kiama giki guthikiriria thauti cia aria mararegana nao handu ha kumaruturura kiama-ini. I feel as a party we may be leaving some of our members behind. We must create space for these people instead of only calling them when we want them to shout. I, as your leader, I will not encourage indiscipline in the party because democracy does not mean chaos. Mucemanio-ini uyu maugite iturwa ingi iria itana ihurio ni ikwaririo na kubangirwo giikaro ni kanjo ino njeru. Atongoria eru a kiama giki meranĩire gũtwarithia kiama na mbere na makiria gutigirira ati ni magakorwo thirikari-ini iri kahotana githurano-ini kinene kia mwaka ukite. Nĩ gĩikaro kĩrĩa gĩtabanĩtio nĩ amemba a kiama kia ODM muorotwa ari gukindira amemba a kanjo ya kiama gĩkĩ arĩa megũkorwo magĩtongoria kiama gĩkĩ gũthi na mbere twerekeire githurano kinene kia mwaka wa 2027 handũ-inĩ ha Inooro TV ndĩ kĩharo-inĩ kia Jamhuri mũciĩ wa Nairobi. Rĩtwa rĩakwa nĩ Ikua wa Boshi. Thegio Ikua nendo wa riboti yo tugithie na mbere ni ati ni gutumukire ndugamano gatagati ka rumereri a mwaho wa Linda Mwananchi uria uratongorio ni mwandiki munene wa kiama kia ODM Edwin Sifuna na maofitha a borithi arumereri acio makihingiririo kuingira nyumba-ini ya ufungamano kuria mucemanio wa muingi rondo mwe na atongoria ugutabanagĩrio. Mucemanio ucio na uria ukuhanikaga ihinda-ini rimwe na wa kiama kia ODM mwaho wa Linda Ground, Sifuna augite ati ndegutungata ta mwandiki munene wa kiama gitari na mirugamo ta ya mwanjiriria wa kiama giki Raila Odinga. Mwandiki wa mohoro macio wa Ndia nake ena riboti makiria. Barabara-ini ya kuthi nyumba-ini ya ufungamano Nairobi irokire kubingwo ni maobitha a borithi kuri mucemanio wa mwabo wa Linda Mwananchi uria utongoragio ni mwandiki munene wa kiama kia ODM Edwin Sifuna ugutabanagĩrio. Maobitha aya methaĩte na matonyo ma kuboreria ngũĩ gũkũ makĩbinga nginya ibingo cia nyũmba ya ufungamano ĩndĩ thutha wa ndagĩka nini kimumu kia andũ gĩgĩtongorio nĩ seneta wa Nairobi Edwin Sifuna na gavana wa Siaya James Orengo gĩitĩka gĩikaro-inĩ gĩkĩ na gĩgĩkĩria maobitha a borithi binya gĩatua ibingo na kũingĩra nyũmba-inĩ ya mĩcemanio. Ni ũndũ ũrĩa ũtumũrire ndũgamano gatagati-inĩ ka arũmĩrĩri a Linda Mwananchi na maobitha a borithi arĩa mekwendaga kũingĩra mũcemanio ũyũ kĩa binya ĩndĩ arĩa megũkĩte mũcemanio ũyũ mang'ethanĩra na maobitha aya o nginya mathiĩ na gũtiga mũcemanio ũkĩthiĩ na mbere. Mucemanio yo uria ugutabanagio ibinda-ini rimwe na mucemanio wa Linda Ground atongoria ya mugite muoroto wao ti gucindana na thirikari indi ni kugitira mu Kenya kuma kuri thirikari iria thiete na mbere na kubinyiriria muingi. NDC imeitwa kule Ngong Road. Hiyo NDC imeitwa huko ni illegal NDC. Maanake siku ya leo hapa tuko na Secretary General wa party cha ODM ambaye anaitwa Edwin Sifuna. The spirit of freedom and equality as espoused by the French Revolution, it was born out of rebellion. Atongoria aya makiuga mucemanio uria wetĩtio ni atongoria na muingi wa Linda Ground ODM ni mugaro na watho amu utire na atongoria marĩ na uge kiama-inĩ kia ODM maregete gwetanio na mwabo ũcio makiuga tiguo mutongoria wa kiama Raila Odinga angĩendire. ODM, we will not leave Azimio. We will work with Baba's friends in all political parties until we form the next government. And as Azimio, Chama cha Baba, we will produce a presidential candidate and a deputy presidential candidate. Sio lazima Sifuna awe katibu mkuu wa chama cha ODM. Ndani ya chama kuna vijana wengi ambao wanaweza kufanya hii kazi. Lakini ukitaka kureplace Sifuna kama katibu mkuu wa chama, wewe fuata katiba ya chama,
itisha NDC ile Karoli amesema, ambayo kila mtu anaenda kwa debe, walete candidate wao alafu wakutane na mimi, si ndio? Sifuna ogete darama kio kana koineinio ni mundu ende ekuthi na mbere kunyitirira murugamo wake wa guteithia muingi kuma mutondo-ini wa kunyitwo migwate na kubinyiririo. Kazi ambayo iko mbele yetu tunaijua, tuko tayari kwa ajili ya kukomboa taifa letu la Kenya. Hakuna mtu muoga hapa katika hii timu ya Linda Mwananchi. Mwabo wa Linda Mwananchi ugete gikino kiambiriria ngwasi nyingi kuria wajitie kuthimida ngwataniro yao na muingi. Atongoria a mwabo uyu makiuga matiko makio ni kweberio utongoria-ini wa kiama kia ODM ende makinya mawatho marumiriro. Makirekereria musemanio wao wa mbere wa gusemania na muingi, mwabo wa Linda Mwananchi rungu rwa kiama kia ODM uritie andu ethi kweumiria kuoya kura na niguo kwibariria thiini wa kithurano twerekeire kia mwaka wa 2027. Ngiribotera Inooro TV kuma nyumba-ini ya misemanio ya ufungamano kaunti-ini ya Nairobi, Jitago Masi wadia wa Muriithi. Tugithie hona mbere na ciĩgiĩ kĩama gĩkĩ kĩa ODM, mĩaho ĩrĩ kĩama-inĩ kĩa ODM warĩ mũbango wa Raila Odinga na ũrĩa ahũthagĩra rĩrĩa anyitana na thirikari o yothe. Mũcoro-inĩ warĩ wa gũtigĩrĩra atĩ nĩagĩa na rĩũrĩro thĩinĩ wa ngwatanĩro yake rĩrĩa thirikari yacingimana. Kũringana na wakiri wake wa ihinda iraya ũrĩa wĩkaine ta Paul Mwangi, Raila arĩ na ũũgĩ wa kũmenya mahinda ma kũiguithania mbũtũ ciake, ũndũ ũrĩa wagĩte thĩinĩ wa kĩama kĩa ODM kwa ndagĩka ĩno ta ũrĩa Waweru wa Nyambura aratariria. Kwa ihinda iraya kiama kia ODM gikoretwo kiri thinema ya ũteti ya mĩaho yahokanĩte maita merĩ na mĩrũgamo mĩrũrũ makĩria hĩndĩ ĩrĩa mũtongoria wa kĩama gĩkĩ Raila Odinga anyitanaga na thirikari. Andũ arĩa othe marĩ siasa na Raila amagaĩte maita merĩ. Kũrĩ andũ arĩa marutaga wĩra wa siasa agĩthiĩ kwaria na andũ kũiguithania kũrĩ andũ arĩa athiaga nao na kũrĩ andũ arĩa athiaga nao haro. Rĩu no the nĩake ndũrĩ ũrĩ akua rĩ gũtirĩ mũndũ wa kũrehe andũ aya hamwe. Koguo rĩu Vandino ũrona mwena ũyũ wa Sifuna acio marĩ mwena wa mbũtũ iria ciarĩ cia haro. Aya rĩu auma magũkũ nĩrĩa makoragwo marĩ kĩama-inĩ nĩ ũndũ wa wĩiguithanio na rĩu wothe gũtirĩ ũtarahũrana. Wakiri Mwangi aroiga atĩ tondũ Raila Odinga nĩwe warĩ mwene mũcoro nĩamenyaga mĩahu ĩno nĩ ya gũtindĩka ndama cia ũteti na gũkĩrĩ ũguo nĩoĩ ihinda rĩa kũmĩiguithania na agacora mĩhaka ĩrĩa o mwahũ ũtangĩakĩrire. No makĩũria kĩũria tũkorwo twĩyahana mũtheri angĩrekire atĩa, na kũrĩ handũ magakora mauge atĩ merwo atĩrĩ mũthee ũkũngĩakinyire harĩ nĩarekagia nĩ magetĩkĩra kũrekia. Koguo mĩena yothe matirĩ maramenya atĩ kĩgeranio kĩrĩa kĩnene ti haha, twathiĩ mbere nĩrĩo magakora kĩgeranio kĩrĩa gĩkoria biũ are you loyal to Baba's legacy. Rĩrĩa ũgakorwo wĩrwo atĩrĩrĩ rĩu Baba's legacy rauga atĩrĩrĩ rekia rĩu nĩ makahota kũrekia. Nditimũrano ya ũramati wa kĩama kĩa Azimio One Kenya Coalition ĩkĩyũmbagĩrĩra, wakiri Paul Mwangi rita rĩa mbere arahithũria atĩ Raila Odinga nĩarĩkanĩtie na mbathi ĩno ũteti-inĩ wake tondũ arĩ na watho wa atĩ ndangĩingĩra ithurano-inĩ igĩrĩ na mbathi ĩmwe. No ngĩrora ona ũrĩa operataga rĩ nĩathiaga ona maũndũ mothe nĩ maumĩte kuma capital, maũndũ mothe maroretio SKM Center kwa Kalonzo. Kwa nĩ hanĩte ũrĩte ta heanĩte kĩama na nĩ ũngĩnjũria ndaracokaga Azimio. Nĩarakore meciria make nĩararĩkanĩtie nayo na arekaga ũrĩa atũraga ekaga. Rĩu aroraga nĩkĩ kĩngĩ ona ko magũthiĩ na andũ acio no nĩkĩ kĩngĩ makwambĩrĩria gĩtarĩ kĩa Azimio. No harĩ mbathi ciake cia ũteti nĩ ĩrĩkũ endete mũno? Nyendete Azimio mũno tondũ nĩ wamĩheire rĩtwa. Azimio nĩraikana kũrĩ kĩrũgĩro gĩtagwo Azimio hingo ya siasa cia ithe tene, nĩkuo kĩndũ gĩtagwo Azimio na takĩo ahanĩte ta
wathurite ritwa riri ona tugithie riu riria maragia tugikate Azimio ri tugithondeka Azimio ni hakinyite handu Kalonzo ndio gwite no mahaka muongerero wa Kenya. Mutongoria wa kiama kia DCP Rigathi Gachagua niendaga kurutithania wira na Raila Odinga githurano-ini kia mwaka ukite kuhitukira umwe wa maabitha ake uria macokire kumukanwo riria ari munini wa president. Rigathi ageragia kuhuthira wakiri Mwangi kuiguithia Odinga ati angiahotire kuhiuriria mbuto ya ODM mucarisha ndikanyite mbaru mubango wa kumuhagura mbunge-ini ya bururi na Senate, angiacokirie ngatho cia thiri wa uteti iria ciukaga na njoherera. Na ni njui Raila ndekire uguo ndamarugamiria koguo hari no ukorwo ni magiona ni rita no kokuru na hena muthendo gyo ati kuri mundu mahitani ate matikona na ringi no hari gukorwo wa impeachment day ni guga hau ni aregire ku interfere na menyire andu ake ni marathie kuhura kura yo na ni aregire kumarugamia. Makiria ma mieri 5 thutha wa gikuo giake, Raila Amolo Odinga athiete na mbere na guthamaka kiharo-ini gia uteti wa bururi wa Kenya. Undu tacenjia wakiri wake anyitiriire ati mwarire-ini wa ndama cia mwaka wa 2027 ritwa riu Raila Amolo Odinga rigakorwo na ithenya ria mwanya. Ngiribotera Inoro TV, Jetagwo Waweru wa Nyambura. Tukicenjia ikinya riu na muthenya wa umuthi, riboti nyingi cia kiama kia ODM wendikiwe woni waku ni uriku wegemaine na njatukano ici. Tucenjia ikinya na mutongoria wa bururi William Ruto atinda icera-ini ria kiwira thiini wa gicigo kia ubunge gia Juja orondo na kuria Thika kaunti-ini ya Kiambu na kuria athurimite tabarira citiganite cia uthii wa na mbere ona gutuika uteti wa gibururi orondo mwe na uteti wa kaunti ya Kiambu ni ukorirwo kinyita thinga guku atongoria mwe makiugiririo ni muingi. Moses Gigi atinda icera-ini riu. Icera-ini riake ria kiwira Juja na Thika, President Ruto arukire ang'etheri ake akiuteti akiuga hatiri mutongoria o wothe ungiigananio nake. Wametukana mimi mwaka 2, wanasema mimi ni muuaji, wanasema ni muizi, wanasema sijafanya chochote. Mimi nataka niwaulize, kati yangu mimi na wale wezi ni nani? Wezi ni nani? Si wale watu ni wezi? Shamba ya Ruaraka nani aliiba ya watoto wa shule ya Ruaraka? Si ni wao ndio wameiba? Pesa ya kahawa ya wananchi wetu shilingi 3 kila mtu, si wao ndio wameiba? Shamba ya NYS iko hapa Yata, nani ameiba? Si wao ndio wameiba? So mimi nawaambia nyinyi, msiongee kitu hamjui. Mimi nitawazamisha asubuhi na mapema. Mkienda hiyo barabara nitawazamisha asubuhi na mapema. Muruna wake wa hakuhe na uria ni mutongoria wa aingi bunge-ini Kimani wa Icung'wa akigia na ihinda iritu ria kwariria muingi. Hii siasa ya Kanada ni kawaida. Hapa tunaitwa Kiambu na hii nduru itakuwa nduru ya maendeleo. Hii siasa yetu hapa chini usiwe na wasiwasi nayo. Oho uteti wa Kiambu ni wiyumiririe na njira nene. Gavana Kimani wa Matangi magithima na hinya na mubunge wa Thika taoni Alice Ng'ang'a. Na Your Excellency, mimi nataka kukuambia kama Alice Ng'ang'a, huyu gavana nitamshinda asubuhi na mapema. Hebu nionyeshani kabisa, ataenda nyumbani mapema sana. Asante sana. Rais, leo mimi nimesema ni siku yako. Mimi mambo yangu nilisema, kwa vile mimi nakuanga hapa nitaikata, wewe useme yako leo. Lakini nikushukuru na niseme hii stadium ambayo umekuja kutujengea, hii stadium si tulikuwa tumeanzisha kule kutengeneza stalls. Sasa umekuja na umesema utaifanya international, na sisi hatuna pingamizi na maendeleo. President athurimite waki wa nyumba cia thogora wa thi mwena wa Nyacaba Juja
agathurima o waki wa nyumba ici tauni-inĩ ya Thika, gũkũ akĩranĩra gwaka barabara cia Kimbo gũthiĩ Matangi, barabara ya Nyacaba hamwe na kũrĩkia waki wa kĩharo gĩa Thika. Your Excellency, kuna barabara moja ambayo iko Kimbo Matangi. Hii barabara ya Kimbo Matangi ndiyo roho ya Juja. Hiyo barabara ya Kimbo Matangi ndiyo roho ya Juja. Your Excellency, kabla hujatoka huku Juja, tuhakikishie kabisa hii barabara itaanza mara moja, ndio hao watu wangu wa Juja waache kuteseka. Your Excellency, hiyo barabara vile Tuesday next week mimi natangaza nimetafutia nyinyi pesa hiyo barabara ndani ya mwaka mmoja. Jambo moja tu la watu wa Nyashafa, hawa watu hawana title deeds za haya mashamba. Tungekuomba utukufu rais wapangie ili waweze kupata title za haya mashamba. Ino nĩ ceceni ya Inoro TV Thika, na niĩ njĩtagwo Moses Ngige. Thank you Moses Ngige. Ni ngwamĩte hau ha kuzama no ũndeithie kũmenya meaning ya ndeto ĩyo. Family imwe kuma itũra-inĩ rĩa Kĩnũngi gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Naivasha kaunti-inĩ ya Naikuru marĩ na kiumia kĩmwe mahũrĩte kambĩ hũgũrũrũ-inĩ cia iria rĩa Naikuru. Ũũ nĩ thutha wa mwanake ũmwe wa family ĩno kũgũa na kũrĩra iria-inĩ rĩu agĩtega thamaki. Daniel Mũrĩu ũrĩa nĩ wa ũkũrũ wa gatagatĩ-inĩ agũire iria-inĩ rĩrĩ o ũtukũ wa gũkĩa mũthenya wa kiumia, na kũrĩa thengia wa gwethana nake kiumia gĩkĩ gĩothe mwĩrĩ wake ndũigana kuoneka. Robert Wamaina na riboti makĩria. Itũra-inĩ rĩa Baruti hũgũrũrũ-inĩ cia iria rĩa Naikuru nĩkuo family ya Daniel Mũrĩu ĩhũrĩte kambĩ kuma mũthĩ wa mwambĩrĩrio kiumia gĩkĩ thutha wa ũmwe wao kũgũa na gũthinĩkanĩra iria-inĩ rĩrĩ rĩa Naikuru. Tũkoretwo gũkũ tũkĩmwetha kwa ihinda rĩa wiki ng'ima, rĩu nĩtũmwagĩte, twĩna kĩgirĩko, twĩna maithori maingĩ mũno, tũkarigwo nĩ kuomboreca nĩkĩ, na arĩa marĩ nao mena ũma atĩ mũndũ ũyũ agũire thĩinĩ wa iria no makonania harĩa agũire. Akoretwo agĩtega thamaki iria-inĩ rĩa Naivasha na rĩrĩ rĩa gũkũ Naikuru. Twĩna kĩeha kĩingĩ tũkĩũria thirikari ĩtũteithĩrĩrie ũrĩa tũngĩona mwĩrĩ wake. Tũtirakoma, tũtirahurũka, tũtirarĩa, koguo matũrũmbũiye mangĩtũteithia metĩkĩre kũingĩrwo. Twĩna hope Mũrĩu nĩ ekuoneka. Andũ a family ĩno nĩ macakaĩte kumana na mũtino ũrĩa matũngĩte. Ĩndĩ mĩhang'o ya gwethana na mwĩrĩ ũyũ ĩkoretwo ĩgĩtũngio mĩhĩnga kumana na mawatho ma ũramati wa iria na nyanjara cia nyamũ bũrũri-inĩ. No rĩu nĩ tũraheo kahinda kanini mũno. Kahinda gaka tũraheo nĩ KWS, tũraheo ihinda rĩa mathaa merĩ, na mathaa macio merĩ matiraigana, tũkaheo andũ 5 tu. Andũ acio 5 makauga nĩ mararitũhĩrwo nĩ wĩra mũno. Ciaria makoretwo me haha thikũ icio na moka rĩ maraheo mathaa merĩ, rĩu mothe nĩ mairwo na mero nĩ ndendire na nĩ kwaira. Rĩu rĩ mũndũ ũcio egũkuĩra gũkũ, egũikara kũu iria-inĩ, ka irio cia thamaki, mũndũ nĩ agĩtuĩkire irio cia thamaki. Ngeomba KWS weze kutusaidia, hata kama wataturuhusu mapirate weze kuturuhusu tuingie, weze kutafuta ndugu yetu. Mũtino ũyũ ũhanĩkĩte thikũ nini thutha wa abithaa mũrũgamĩrĩri mũnene wa rũhonge rwa KWS nĩwe Professor Erastus Kanga kũruta mũkana mũhiũ arĩ mbere ya mbunge ya Senate igũrũ rĩa ũtegi wa thamaki iria-inĩ rĩrĩ rĩa Naikuru. Nĩgũthiĩte nginya gwa county government nĩgetha tũhe divers, twakinya kũrĩa twĩrwo atĩ no nginya mandĩke atĩ kana rũciũ kwĩna ithurano cia UDA tũtingĩteithio. Rĩu no tũkĩremwo atĩ tũheo thigari cia gũtũteithĩrĩria gũcaria mwĩrĩ tondũ kwĩna ithurano rũciũ. Twĩna kĩeha mũno tũkĩona thirikari ĩraũtheria ithuĩ. Twakĩrigwo atĩrĩrĩ, tũrĩ au ithuĩ, twĩ family ya Karicho. Daniel Mũrĩu nĩ ũmwe tu gatagatĩ-inĩ ga kĩheri kĩa mbeũ njĩthĩ arĩa makoretwo magĩthinĩkanĩra iria-inĩ rĩrĩ rĩa Naikuru magĩtega thamaki. Thengia wa thirikari gũkorwo ĩgĩthiĩ na mbere na kũhinyĩrĩria ciĩgiĩ kwaga kwagĩrĩra gwa thamaki ici. Handũ-inĩ ha ceceni ya Inoro TV kuma iria-inĩ rĩa Naikuru, rĩtwa rĩakwa nĩ Robert Wamaina.
Tukima kuri ripoti yo ya kieha ni ati ni kuri na wagagu ruhari-ini rwa matura ma Ndeia, Kiriri na ninge mwanya wa ruhuho hakuhi na muhaka wa kaunti ya Kiambu ro ndumwe na Kajiado. O ni thutha wa mburi ro ndumwe na ng'ondu makiria ma 300 gukorwo ciyitwo. Aici a riu maroka na rori magatharikira arĩithia aria makoragwo maigite mahiũ mao thiini wa ciugo makamohania na mikanda na gucoka kuiya mahiũ mao na gwithara namo. Ruhari-ini rwa matura ma Kiriri na mwanya wa ruhuho Ndeia nikuo arimi na ahuri biacara mareithagiria mahiũ mao werũ-ini wa migunda iria itarimagwo maria macokaga makendio na nio marakaya kwagagio ni aici a mahiũ. Tene turaturite tuyitwo ni ukabi na riu ukabi nduri kindu ratukua riu ciana iria tuciarite nicio iraia nie ndagura kamugoco guathu njoke ndikanarithie wona koneka nigekuoneka mbeca o 10,000 kana 15,000 na kiagoka agakua toka tugacinorithia guku na hena kundu kuigi kunene gwa kurithĩria kuni kuri turithagiria riu mundu agaburi gakigana tugakiendia mundu akiona gya utuko wa gukiaramithi aici aya a mahiũ matharĩkĩire mũrĩithia ũmwe kiugo-inĩ kimwe Kiriri kumuhura ndũndio na gucoka kumuoha na mikwa na makĩiya ng'ondu na mbũri makiria ma 200. Ni mokire mahubaniria mũrĩithi wakwa mamuoha na no makimuguraririe o hanini macoka makua mbũri iria nene matiga tũbũri tũnini tondu maikuire o 200 ma kindu makindigira turi na tũbũri o tũnini na mikanda majo hari riu nie no amenya riu rĩrĩa marandoririe nie ndina kihota gwika ũndũ ũngĩ nie no sabi maranjitirie marandunya thimu maraingira nyumba marakua kiria marendaga giothe makuite indo na kuu nyumba. Toitora rĩrĩ marĩ na wagagu na mararangira mahiũ mao kuona riu gutwikite kamumenyero ka mikora ino riu ene mahiũ makienda obitha a kurira mahiũ a anti-stock theft aria mari session guku Ndeia kwarahuka na kugitira arĩithia aya. Watu ya jirani mwizi imeisha leo. Mimi hajasikii kitu, mimi ameona gari tu mulika hapa, mimi niko ndani ya shule. Kwa riu ni turehoya agoro no mahote gutukinyukiria ikinya kufuatithiriria uhoro uyu ni aya maragikua mahiũ maitu no tukorwo tugikenya na tugicokia ngatho. Oho no marenda session ya borithi iria yakitwo guku Kiriri kurutithio wira na obitha a borithi kurehwo kuo niguo mamakuhiririe. Ni hekirwo thigari ne tondu korwo kuma na thigari ngari icio ningimenye ngari iyo ningimenyekire kuria igerire yokire na yegarurira haha. Komanda wa borithi Ndeia Roslyn Munyorumo augite kuri na obitha maratwirania na ngari iria irekuirwo nicio ihuthikaga gukua mahiũ ma kũiywo guku makirumanirira na minyuge ya thimu niguo kugeria kuhitana na aici aya a mahiũ. No twendete gutukona ugitiri nigetha ngari one igikorwo ina kindu ta mburi kana ng'ombe ikuite ikamenyeka kuria yuma kugira mburi kana mbũri na mahiũ iracoka kiugo wona riũa rĩathũa noguo ene mbũri ici na arĩithia marakoma na hahũ ya gũka gũtahwo mahiũ mao nĩ arĩa maracikua wona ciarĩkia kũnorithio wega. O rĩrĩ ũici wa mahiũ rakoretwo wahukio nĩ thirikari rũgongo-inĩ rũrũ rwa mũhaka wa Ndeia na Kajiado. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kiriri Ndeia kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariuki. Thegio Gĩkunga no gukorwo gitutwara thiini wa kahinda gaitũ ga gũikĩria gũkũ kwa Inooro TV Inooro hwaĩ-inĩ. Thiĩ na mbere na gũtwĩrorera na ningĩ no ũnyite itemi thiini wa maũndũ marĩa magĩtinda makĩhanĩka mũthenya wa ũmũthĩ. Kenjambe thiĩ thoko tũracoka. Magaraine ya Kirima kia Mount Kenya.
Raha Premium Kavagara na Raha Premium Ngano ndio kiboko yao. Emelok nanana nelele yara tanale. Nikanoru kandi kijira niveni zinguru. Anera takage kana na nkero kerenja sietu. Na ukatikana kila vanduvanti ni ya Kenya. Igun agenge and member Kavagara Club. Kai, ni thengio. Nikuhe muthuri mwega na kondwa rubaru wake. Nigetha riu turamataga indo iria ciothe ugutuhe. Tarorayo riu ni mugunda wa Edeni. O ti mugunda wa Edeni. O ni mugunda wa Fahari Homes na guku gwitagwo Juja Farm. Abugi, riu ni mwakinya kuria kuo. Oguo muraiguite ni muona niguo kuhuana. Mai na thitima ni muona ciekuo. Nacio beacon ciikiritwo wega ironania okea. Na barabara ya Lamino irako ikugerwo hakuhe na mugunda. Na broti ici cina ready title deed. Thogora ni kuma 499. Wakorwo na kiuria ukate gucokerie ukionaga. Tuhure thimu namba 0704 000 kana tucereka Markis Neighbors Building, 3rd floor, office number T7. Our bodies get serums and washes, but underarms only get deodorant. That's why our new breakthrough formula has pure hyaluron and vitamin C to deeply care for your underarms for soft and even skin tone in 2 weeks. With 72-hour sweat and odor protection, try the new Nivea Derma Control range because your underarms deserve more. Nivea is for skin. Ndaikarira gitita giki ukamenya ndino kaithako ni dereva na to dereva yaku ni dereva yaku ndone dereva ya mugiri mwana ngakigongithia wona ngisuha tutinoka gusuha gakurehera mugiri propa wanake gukwira tiwendo ni muthenya wa Friday kwambiriria thaa 4:30 cia tuko tugagutwara nginya gacombere ka mwago ni Joy wa Macharia na nie DJ Mark George Msafiri nani mwingine wewe na Friday nitari na karito pendo waku endo kae mudungi shoke tukurehere nawe mwendo kinjikira kile kioneria gya guturia wendo tigecemanie netogie kariko wawa igwikaga baby Karaksham muyakorwo agicoka thiini wa nyumba ino nitia mwende kwa ihinda inene nigetha akorwo akigaira muru wa nyina cia ya utongoria uri wake ni bururi uriku thiini wa thi ukuragia firifiri na gikiro kinene fiu China ni amenya tumureiro Twacokereria na nĩ ngatho nĩ ũndũ wa gũcagũra ceceni namba ĩmwe ceceni ya Inooro TV. Tũgĩthiĩ na mbere mũingĩ na atongoria kuma kaunti-inĩ ya Laikipia nĩ mathingatĩte thirikari ya gavana Joshua Irungu ĩkorwo ĩgĩtĩkĩra kwaranĩria na atungati a arwaru na arĩa maigĩte mĩro yao thĩ amu mũgomo ũyũ no ũrathiĩ na mbere na kũherithia arwaru aingĩ arĩa methaga motungata ma ũrigiti thibitarĩ-inĩ cia thirikari. Maugĩte atĩ arwaru nĩ maragiĩka mũno mangĩkarigitwo na angĩ makaga mbeca cia kũrigitĩrwo kũrĩa thibitarĩ-inĩ cia andũ kĩũmbe. Gĩthũi wa Wairimũ na riboti makĩria. Thutha wa ndũgamano ya arigitani na thirikari ya Laikipia gũikara thikũ ithano rĩu, aikari taũni-inĩ ya Nanyuki nĩ maikĩtie mũgambo wao wĩgiĩ ndũgamano ĩno. Arĩa maumire thibitarĩ-inĩ kwaga andũ a kũmahudumia macokete mĩciĩ matirĩ mbeca kũringana na bũrũri ũrĩa ũhana na thirikari itũ nĩregete kwaria na ahudumu acio. Asa ithuĩ tumĩte gĩcagi kĩrĩa kĩarikie nĩ andũ matarĩ mapato maitũ nĩ atimia arĩa mahũragĩra andũ nguo na gũthiĩ ciĩbarũa. So wĩrĩte mũndũ athiĩ private tondũ nĩ uma thibitarĩ ya mũingĩ nĩ gũkuĩra mĩciĩ. Mũgĩkũyũ ugaga harĩa ndegwa igĩrĩ cia rũĩra rĩ nyeki nĩyo ĩthĩnaga na oma nĩ tũkĩonete arwaru makinyarirĩka mũno ciana atumia athuri makinyarirĩka mũno ihinda rĩrĩ thikũ ũmũthĩ na thikũ cigana ũna mũgomo ũcio ũkoretwo kuo
gugakorwo gutikire no rigitani. Moretie thirikari itikire kunanira njung'wa na arigitani aya niguo gwetha kihonia gia gutura. Floria governor na thirikari yake na kanwa kanene itikire guikara thi na aruti wira acio thirikari madagitari na nurses tondu ni mathiete office yake maita meri na gutiri nginya mundu urathi kumahudumia. Oho ni moretie atungati aya gwitikira kuheana motungata maria mabata muno na mahinahi o magithingataga thirikari. Agithaithe manathi angikorwo no kuhotekeke critical services maybe no mugi consider guciheana o tukigomaga ICU emergency department maybe the renal unit na kuria kungi gutangigietereria ni tondu tukiriona uigiririki professionally. Na kwa bunge-ini ya Senate, Senator wa Laikipia John Kenywa ni arikite ndereti-ini no akiuria kugie na uiguano wa naihenya. The persistent challenges facing nurses, including stalled recruitment, unlawful contractual engagements, delayed promotions, salary arrears, and inadequate working conditions have eroded morale and compromised service provision. Kenywa ongereire ati ni kieha tondu kuri na ndugamano eno muikari wa Laikipia wa kirathi gia thi uria wethaga motungata thibitari-ini cia thirikari niwe urahera makiria. These unresolved labor issues risk prolonged disruption of health services with dire consequences for the people of Laikipia County. Githui wa Wairimu, Laikipia. Tukiuma kuria Laikipia tuthie na mbere tucoke kuria kaunti-ini ya Kiambu kuria Akenya aria matari mareyandikithia ta aikia a kura no mathiete na mbere na kwiyumiria niguo kwiyandikithia makiuria andu anyinyi rungu rwa kambeini riratwarithio na mbere ya ruciaro rwa Gen Z ya Niko Kadi gicigo-ini kia ubunge gia Kiamba ayuthia ya mareyandikithia thiini wa uheani wa ifade ona ni moretie hiyo na niguo aria maroya kibande ona magie na mweke wa kwiyandikithia ta aikia a kura. Rere kamiti ya ithurano na mihaka IEBC etanyite gukorwo makianjiriria wiyandikithia wa aikia a kura matura-ini. Kambeini ya kwandikithia aikia a kura rungu rwa mubango wa Niko Kadi iratwarithio na mbere Kiamba ayuthi makiyumiria kwa wuingi kwiyandikithia niguo tuhote kwira anakio the abeo jethe aria kuria mari meyumirie marute kura. So kindu kia mbere ni sensitization na awareness, na kindu kiu kingi ni ku ensure ati youth ena ID niguo mahote kuregister kura moye kura. Matetetio ni kuhotoma kwa utungata na kwigucia kwa mitambo makienda kamiti ya ithurano na mihaka IEBC kwifarafaria. Ofisi ya IEBC ikorwo igibandwo budget njega, maheo staff nyingi, maheo kimskiti nyingi nigetha ati mundu oka haha tondu kuringana na wakiri Phyllis Wangui augite kambeini ino yakinyaniria kioneki kiayo kuria maratanya aikia a kura kuongerereka na gikiro kinene ona kambeini ya kuha aikia a kura no igucenjia. Mano mwaka tucenjie tondu youth neyo eko determine moya kura ciao tondu criticism irari ho hau mbere ni ati mbeu njithe ndiroya kura ati marateta no matire yumithia guku mawabici ma IEBC kuoya kura. Gukiri uguo ni marenda uheani wa ifande cia bururi uhiuhahiuhio niguo ona aria matari maregwatira kibande kia bururi makagia mweke wa guthurana wona meyandikithia. Angikorwo ifande ni maramenya ni megucerithiria the waiting cards thaici andu maroya kura mareke tuhuthire icio waiting cards angikorwo ihinda ria kuoya gibande ritigokorwo ria gibande kuma ritigokorwo ria kinya athi kuria kuoya ifande ni kiraikara nginya mieri 3. Ayuthi aya mareyumiria ona kuha na kumira kwiyandikithia ta aikia a kura makihoka ni makanyita itemi ithurano-ini nene iria ciukite na marehe mogaruruku maria matoire mathingiririe. We have been mobilizing as many people as possible, and as you can see, there is a large number here today, continuing the registration process. The mass registration that is coming this Monday, we shall be able to also gather as many more. We have to hit our target, which is 7 million youth votes. Handu-ini ha Inoro TV kuma Karuri Kiamba kaunti-ini ya Kiambu njitagwo Charles Gikuga wa Kariuki.
Na gĩcunjĩ kĩa aikari akuma Kinangofu gũkũ nĩ Nyandarua nĩ moretie thirikari ya Kenya Kwanza ũkinyanĩria tabarĩra cia ũkũria na iria merĩire a Kenya hĩndĩ ya kambeini na gwĩthemana na ũteti wa mwaka wa 2027. Maugĩte atĩ ihinda rĩrĩ mũingĩ wa bũrũri ũratangĩka ũkĩmatha motungata ma bata ma thirikari o rĩrĩ ateti nao mathiĩte na mbere na gwĩkuruhania na kambeini cia tene. Simon Ngure na ndeto makĩria. Makiaria marĩ mwena wa injinia Kinangofu aikari acio maugĩte tabarĩra iria matanyaga cia kũhũra njeki mbeũ njĩthĩ atumia o ũndũ ũmwe na arĩa marĩ na mawathe citikoretwo cigĩkinyanĩrio ta ũrĩa President Ruto eranagĩra akĩmatha kura mwaka wa 2022. Thirikari ĩno ĩho nĩeranĩire maũndũ maingĩ mũno no gũtirĩ hĩndĩ mwana angĩkorwo mũgĩ gũkĩra ithe. Angĩkorwo thoguo nĩ mũhenania ona we mwana no nginya ũhenanie. Koguo tondu baba wa bũrũri ũyũ atuĩkĩte kaongo. Koguo hatirĩ ũndũ tũngĩhota kuga thirikari ĩno hotete kũhingĩria andũ a kawaida no arĩa me harĩ igũrũ nimeteithĩtie na kũiya mbia cia mũndũ. Rĩu morĩtie thirikari gwĩkĩra Kenya mbeca mĩhuko ta ũrĩa yameragĩra hĩndĩ ya kampeini amu ihinda rĩrĩ namba nene ya mũingĩ no gũkaya ĩrakaya kumana na ngarama ya ũtũũro kũritũha. Tũĩ kwĩ ũndũ tũngĩteithio tũ empower tũtigage kũhoya basarĩ 1 year na rĩngĩ nĩ atwĩra tũthiĩ ithuĩ tũtaciari twĩre youth aitũ moe kura biũ niguo tweherie thirikari ĩrĩa yahenirie andũ ĩgĩtũma aciari tu maingĩre ruo rwa gũthika ciana ciao maingĩre ruo rwa overtaxwo biacara-inĩ ciao na nĩkĩo matuĩkĩte beggars makaremwo nginya nĩ kũrĩhĩra ciana icio cukuru. Maugĩte makũhũthĩra mweke ũyũ ũheanĩtwo nĩ kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka bũrũri-inĩ IBC nĩguo gũthingata mbeũ njĩthĩ meyandĩkithie kwa wĩingĩ ta aiki a kura nĩguo makahota kũnyita itemi gĩthurano-inĩ kĩnene kĩa mwaka wa 2027. Gituge nĩ tũthomete na mũndũ athomaga na rĩake tũtingĩtĩkĩra rita rĩrĩ kũhũthĩrwo na kũhũthĩka ũru atĩ nĩgetha bũrũri ũtuĩke atĩ ndũgũthiĩ ũrĩa wagĩrĩire. Rita rĩrĩ tũgĩkara twĩ macho na twĩranda na tũtingĩtĩkĩra kũhenio. Koguo atĩ mangĩkaingĩra kũrĩa bunge mandũmĩte kuo ngamarĩrĩria mũno na bũrũri mũgima ũhoro ũkoniĩ kũnyanyaswo nĩ magoti hĩndĩ ĩrĩa mararuta magoti maingĩ na matirona mbeca cigĩaka mabara matirekĩrwo thitima matiraheo basarĩ ya kũigana matirona ũgacĩru wa mbeca icio tuko kandi. Koguo nĩ tũgũkorwo tũkĩmobilize mbeũ njĩthĩ moe kura nĩgetha mathure mũtongoria ũrĩa o mekwĩyendera ũrĩa wĩna meciria mao ũrĩa ũkũmathĩngĩcĩra maũndũ marĩa mekwenda. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaũntĩ ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure. Riboti ya Simon Ngure gũkorwo gĩtũtwara thĩinĩ wa kahinda kangĩ ga gũikĩria no ndũkariganĩrwo ndirĩkĩtie tondũ nĩ ngũcokereria na ciĩgiĩ mathako wona ndauma thoko. Every city has a place where its story comes to life. Set in Africa's safest city, Kigali Paramount Hotel welcomes you with comfort and ease. Rooms opening to stunning views of Kigali's skyline. With exclusive view travel rates from $70 per person sharing or $120 for a single room. Relax at the spa, pool, gym, or at the lounge as you sip and dine, with every detail designed for your comfort. Explore Kigali's vibrant culture just moments away. Whether for business or leisure, everything you need is right here. Book your stay with View Travel. Turakunyita ũgeni Blue Valley Hair and Beauty College. Tuthomithagia hair dressing and beauty therapy cukuru-inĩ wa gĩkĩro ũrĩa ũtambũrĩkanĩte gũkũ Nairobi harĩ gũthomithia ũthaka. Tũgũthomithagia kothi cia hair dressing, beauty therapy na ũthomithagio nĩ arutani njorua arĩa mahĩtũkĩtio nĩ TVET. Wĩyandĩkithie ũmũthĩ kana ũhũre thimũ 011-771-5757. Twĩ Kĩgwa Springs, Kĩgwa Road, Ridgeways, Nairobi. Blue Valley Hair and Beauty College. Education to create stewardship and entrepreneurship. Muriega, njĩtagwo Peter Gĩcũkĩ, Chairman Top Carers Kenya. Nĩ aikari aingĩ a gũkũ Juja magũrĩte mĩgũnda na Top Care. Ũndũ ũyũ ũkinyanĩire nĩ ũndũ wa kwĩhokeka mũno na kũheana taitũ na ihenya. Top Carers
mabarabara gũkũ Juja nĩ hĩndĩ marekĩrwo rami. Twĩna mũgũnda tũrakwenderia 595,000 na kuo Joska Kagudo Road tũgakwenderia 395,000. Tũcerera Ruiru Town, Greek Towers, kana tũhũrĩre thimũ o rĩu 0708 000 999. Top Care nĩ mũciĩ waku mwehokeku wa ũigithia. Kiara ilisema waga mapenzi sio kitu cha kulazimisha mtu. Ikiwa kwa hakika unaweza kumpenda mtu na roho yako, wenyewe mtaishi na kuja umpendaye kwa njia ifaayo, kwa njia ya kimungu, na hakika mtabarikiwa na mtapata watoto kwa njia iliyo bora. Dial *860*288# to get mapenzi as your skiza tune. Ithe King'ori ndaragũteithirie mathiko ma mũthuri waku. Niki kiratũma ũke ũndume itega rĩa rũmena. Twaga gũthondeka maũndũ maya nginya kambuni itũ no igwe. Weka ũguo nĩmenye mũhuhu ũcio rũma. Kwaria mahakinde kũnungaga thĩ ĩno. Mwe thayũ. Thayũ na thibinĩ tingĩtwarana. Tũrĩ kũrĩ we mwendi wa mathako tũingĩre iharo-inĩ ĩmwe kwa ĩmwe. Kĩrabu kĩa Bunge mũthako-inĩ wa volleyball ligi ya Kenya Volleyball Federation gĩkĩro-inĩ kĩa division ya kerĩ manũrire Micro Spikers na seti 3 gwa kĩbũgũ kĩroko kĩa ũmũthĩ ngucanio ya ligi mũrũgamo wa gatatũ ĩgĩthakĩrwo kĩharo-inĩ kĩa Nyayo Outdoor Arena gũkũ Nairobi. Ũhotani ũyũ wa Bunge uma wa point 25 17 25 15 25 19 na oyo ngucanio ya gatatũ timu ya Beast ya kurumania Desert Warriors kuma kaunti-inĩ ya Turkana na seti 3 gwa kĩbũgũ. Ũhotani mũceke seti-inĩ ya mbere ikiuma 25 kwa 22 25 gwa 19 na 25 kwa 23 thĩinĩ wa seti ya gatatũ. Mbĩtĩka ici no cigũthiĩ na mbere weekend ĩno mwena ũyũ wa Nyayo, kwamba at least kuna vitu 2-3 ambazo imetukua siku hiyo game ya saa hizi. Sisi kuna block hiyo team tunacheza nayo imekuwa na block mzuri, then opponent wakawa na take advantage kama sisi tunapiga tuko hiyo block yao. My next course of action tunaenda tu kurekebisha hizo mistakes ambazo tumekuwa nazo, especially hiyo ball kutofika kwa center akikosa kupata ball vizuri, hiyo ball lazima itafambuliwa na wale wanaenda ku attack ball. Sasa game imekuwa poa nzuri. Maboys wangu nimewaamini from the last year, saa hiyo wameshikaza, wako na experience, lakini Desert Warriors si ati wamekuwa wanyonga, wametupea kazi ngumu, lakini nimeona mahali fulani tumekata chance kulingana na experience yangu, most ndio kwa blocks, that's why tukashinda. So from kesho niko na Kenya Navy saa 10 game ya mwisho. Najua watu wa Mombasa ni wakumu, lakini natarajia kesho vijana watakaza nipate point 3 tena. Na thutha wa bũrũri gũthagania macindano ma ũcoceri wa tũtarũ kana rafting mwaka mũthiru gĩtarũ-inĩ gĩkĩ kĩa Afrika, rĩu nĩwonete mweke ũngĩ wa gũthagania mbĩtĩka ici thĩinĩ wa gĩkombe gĩa thĩ. Mathako maya ma thĩ na marĩa megũtabanio na makereka matiganĩte marambĩrĩria mweri ũkĩte bũrũri-inĩ wa Faranja, ningĩ gũcoka gũthiĩ Italy mweri-inĩ wa gatano, na nĩguo mweri-inĩ wa mũgwanja magakorwo gũkũ bũrũri-inĩ kaunti-inĩ ya Murang'a kũrĩa rũĩ-inĩ rwa Sagana. Mathako uyu mweru muno makiria ni uhete mweke munene kuri mbeũ njĩthĩ gũcaria mwanya wa kwandandũra mĩtũrĩre yao. Rĩu hau nĩho tũgũkorwo tũgĩithĩranĩria mohoro ma Inooro hwaĩ-inĩ. Nĩ ngatho nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũtũcagũra. Ndũgakĩriganĩrwo mathaa-inĩ ma thaa 3 tũgũkorwo o haha, na nĩ tũgĩkoragwo na ndereti mũthenya wa ũmũthĩ tũkĩarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ kĩama kĩa ODM. Njatũkano ĩrĩa ĩkuo
nä batie gå korwo kuo korwo Raila Odinga arä muoyo maå maya marahanĩka nĩ mangĩroneka koguo nĩ tũgũkorwo na nderetio mathaa ma thaa ithatũ na nĩ ngũkorwo ngĩamũkĩra uge waku harĩa hothe ũgũkorwo ũkĩrorera kwa ndagĩka ĩno thiĩ na mbere na gũkenerera tabarĩra iria cikũrũmĩrĩra. Njĩtagwo Gĩcimo Joseph Tuma hamwe na Stanley Kinyanjui nĩ mwathĩrĩri na njĩra ya ciĩko. NIBS Technical College tuli na uhoti wa guguthomithia kothi itiganite kuhitukira the latest cutting edge technology. Ni tugwika o uria wothe tungihota gutigirira mwanake kana muiretu waku ni arugamia muturire-ini. Maridadi Investment Cooperative rĩu nĩ marakweka mwekega kwĩgithia biacara-inĩ ya kwendia na gũkombanĩra ngari. Wagũra ngari kũhetũkĩra Maridadi Investment Cooperative ũramĩtiga mamĩkombithie nawe ũkaheo kĩndũ o mweri mũbango-inĩ wa lease selling. Harĩ Wagon R, Nissan Note kana Toyota Passo ya 1 million ũrĩa mũkagĩra ciringi 37,500 o mweri kahinda-inĩ ka mĩaka 2 na ũkaheo bonus ya ciringi 400,000 thutha wa mĩaka ĩyo 2. Hihi wĩmbice wĩra-inĩ waku ona kana we diaspora wenyitithanie na Maridadi Investment Cooperative weyonagĩre kĩndũ o mweri. Tucerere wabici-inĩ citũ Ridgeways Kiambu Road opposite Total Petrol Station kana ũtũhũrĩre thimũ kũhetũkĩra 0709 888 222. Gũkũ St Peter and Ann Medical Center Rwaka twĩtĩkĩtie atĩ ũrigiti mwega nĩ wĩhokeku na kũrigita hatarĩ kũbahatisha. Tuhingũraga mathaa 24 o muthenya nĩ ũndũ wa ũrigiti wa hi na hi na wa njĩra ya mwanya. Nĩ twĩhotorete gũkũhe ũtungata wa gĩkĩro kĩa igũrũ wa magego na kũhũrwo mbica nĩyo imaging. Kũhũthĩra ultrasound ya gĩkĩro kĩa igũrũ na ũhũthĩri wa mbica cia x-ray nĩ gũteithagia gũtũhe maumĩrĩra mena ũma thabarĩ-inĩ ya ũrigiti. Wodi citũ cia inpatient cikũheaga kũiganĩra na wendo na cio rabu citũ nĩ cia kĩrĩu koguo maumĩrĩra nĩ makwĩhokwo. St Peter and Ann Medical Center twĩhorere ũratũbatara makĩria. Ũngĩenda mũgũnda mwega wĩ hakuhĩ na taũni ũkakwa Mawega. Ũngĩenda mũgũnda ũtarĩ na cira ũkakwa Mawega. Ũngĩenda mũgũnda wĩna ready title deed nĩ Mawega. Ũngĩenda handũ ũkũroka gwaka rũciũ nĩ Mawega. Handũ hena security na thukuru nĩ Mawega. Kanitha na thibitarĩ nĩ Mawega. Njĩtagwo Ndonga mũrũgamĩrĩri Mawega Company Limited. Na ithuĩ nĩ ithuĩ tũrutaga andũ kombori-inĩ tũkamatua komborithania. Njĩtagwo Njenga, Director Mawega Company Limited.